manjirie na guthiururuka tauni ya Nyeri magithoitha makigeria kumenyithia muingi muthi wa andu aria makoragwo na mawathe ma meciria na macoka kiharo-ini kia Dedan Kimathi kuria igongona rigutabanagio magitugwo na urigitani utari wa marehi kwandikithio ikundi itiganite na oho mathako ma ngerekano. Umwe wa aria marutaga wira na andu mena mawathe ma meciria kuma Caritas Father Peterson Ndegwa akiuga ati mirimo ino ni ingihite muno. Nituonete cases cikiongerereka cia andu aria mari na murimo wa meciria guku gwitu Nyeri County ona Laikipia counties ona thiini wa bururi witu na kimabũrũri Gichunji gia ikumi na ithatu harĩ igana kia mirimo ĩrĩa yothe ikoragwo igitwarwo mathibitari ikoragwo ri gicunji kia andu aria makoragwo marwarite murimo wa hakiri kana wa meciria na athie na mbere gutariria kuria mirimo teno yumaga nyui wa njohi na ndawa cia kurebia andu aria hihi maragia na stress na depression iria citarakorwo cikimenyeka na itaguteithika ona hihi mitugo ya unduire na miikarire na arwaru acio ta Andrew Kimondo uria ni mwalimu thukuru-ini wa secondary wa Kiamwangi akiuga ati ni makoragwo makiumwo gitio ni muingi na andu aingi matire umenyo wa kihumo kia mirimo iyo. Wa mbere kuo ni andu manyue madawa kana ni andu mathomire muno kana ni andu matekeirwo magoko na mamwe ni aciari ao kana andu ao uguo ni ta kirumi. Nake Eric Wahome uria ni murutwo Gititu secondary akiuga arwarire akiingira secondary na akoria aciari mareke ciana iria cina mawathe ma meciria guthie thukuru niguo mieke yao ya kugaciria miturire ya rarame. But I will ask the guardians or the parents of people with mental illness, they can support them so that they can be enlightened to do some things. Nake director wa ugima wa mwiri kaunti ya Nyeri Nelson Mureu akiuga ati thirikari na mitaratara ya gutigirira muingi no wagia urigitani mukinyaniru wa ndwari cia meciria na akoria muingi ndukae kuhithirira arwaru niguo mamukire uteithio. Aikohe mwana he mundu wina gathina ka mental health ni wega mere marigitari acio kuria matura-ini niguo mamenye uria mekumalink na facility citu niguo mataithike tondu turendauga uyu ni murimu oteri engi. Riu arwaru acio maroria thirikari kumahe mieke ya utongoria niguo makoya itemi gutua matua mangiteithiriria arunao. Ni mahe opposition cia thirikari ndikio makoragwo magitua matua magituo akonta kwa National Council ni kureho munene umwe wa mental illness tondu yo ni ndiraga na mental illness iyo yambirire na thirikari iti ni he andu aya tondu mundu ni arutaga wira uguo na no angiheo giti no ahote kugucia andu angi na mateithike no riu twa guteithika tondu gutire handu turi thirikari-ini. Ihoya inene ria andu aria mena mawathe ma meciria ni ati andu ni mekumanyita na njira njega na kumateithiriria gucokerera miturire yao ta mbere ya marwarite. Handu-ini ha Inooro TV de kiharo-ini gia Kamukunji kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.